Ndakũgeithia na ngũnyite ũgeni mwĩroreri witũ wa online media, Chemi Media, Ann Gachau, Ngatho TV, Hinahi Update oro hamwe na Wise Fighters. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni thĩinĩ wa show nĩ mũkoretwo mũkĩũria is Pastor Blessed Salome okay? Nĩ egũkorwo agĩtũcokeria ciũria icio no mbere ndaya reke Ann Gachau ambe amwarĩrie nĩgetha atũrehere mũgeni. Thank you, Chemi. Karibu. Na ngĩhoka wĩ thayũ mwĩroreri na nĩ wambĩrĩirie kiumia gĩaku wega ona ithuĩ twĩ thayũ na ngũcokerie ngatho tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe support. Sam, haki tuna shoot. Anza tena, hakuna kitu tumesema. Ni tuika confused. Sawa. Haya, anza. Ndakũgeithia na ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa online media, Chemi Media, Ann Gachau, Ngatho TV, Hinahi Update oro hamwe na Wise Fighters. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni thĩinĩ wa show. Pastor Blessed Salome nĩ mũkoretwo mũkĩũria harĩa ũguo comment section is Pastor Salome okay? Nĩ egũkorwo agĩtũcokeria ciũria icio ciothe no mbere ndaya reke Ann amũrehe show-inĩ oho amũgeithie. Karibu. Thank you mũno Chemi na ngũgeithie mwĩroreri na ngĩhoka wĩ thayũ na no wambĩrĩirie kiumia gĩaku wega twĩna thayũ na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũhe support na gũtuonia wendo ona rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩmũrehera ahunjia arĩa othe tũkoretwo tũkĩmũrehera thĩinĩ wa show citũ nĩ tũraigua gũkena mũno mũno tondũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere na kũmonia wendo. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo wakorwo ũkĩrwo nĩ Chemi tũrĩ na Pastor Blessed Salome thĩinĩ wa studio nĩgetha akorwo agĩtwarĩria na nyambe ngũririkanie we mwĩroreri no ũkorwo rĩngĩ wanakinya handũ ũkaigua ta ũngĩkua ngoro kana ta ũngĩũrwo nĩ hinya. Ndungata ya Ngai Isaka rĩrĩa enjaga ithima enjire kĩa mbere gĩa kerĩ nginya gĩa gatatũ na nĩho acokire kũgĩa na gĩthima kĩrĩa kĩarĩ na thayũ. Koguo ngũririkanie ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya, gũtiramakania nĩ marĩa ũrakorwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ, na nĩkĩo tũkũrehagĩra ahunjia nĩgetha makorwo magĩkũ encourage, nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa ũragerera. Kũrĩ na angĩ manamagerera na maka overcome, koguo onawe tiwe wa mbere na no ũkũgĩa na kũhotana wathiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra show citũ. Nyite ũgeni Pastor Blessed Salome atũgeithie na agĩtwĩre aragĩthiĩ na mbere atĩa. Karibu Pastor. Thank you. Ndĩ mwega, ndĩna thayũ. Wow. Kristo Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa na akamĩtuga na ũtugi wa magegania na ndĩ o Salome o ũrĩa. The strong woman. Wow. Yes. Njugaga nĩ nyendete Ngai na ngenda Jesu. Njugaga andũ aingĩ Ngai nĩ nyingĩ mũno cinamagĩrĩrwo na Ngai nĩ nyingĩ mũno ciaragia ũhoro wacio no Jesu nĩ ũcio Nĩ ũmwe. ũrĩa wa Nazarethi. So andũ aingĩ rĩ nĩ mahĩngĩcaga andũ makĩaria ũhoro wa Ngai na nĩ hinya mũno mũndũ akĩaria ũhoro wa Ngai rĩ na nĩ ehithanĩtie rĩ ona ingĩtinda haha ngĩaria ũhoro wa Ngai no ndĩ ndĩragweta Jesu mũtingĩmenya nĩ hinya mũno mũthome kana mũ notice no Jesu nĩwe andũ moragĩra no matirĩ thĩna na Ngai tondũ Ngai nĩ nyingĩ ndikũmenya nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩragwetwo no Jesu nĩ ũmwe ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ agĩkua na akĩriũka. So Jesu ũcio nĩ mũrata wakwa na njĩra nene na njĩra ya magegania. Wow. Yes. Ũngenagia rĩrĩa ũrauga ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na show tiga ĩno ĩrarĩ ũraheanaga ũnabii wa bũrũri ĩrĩa ĩngĩ he ũndũ wakoretwo ũkiuga na nĩ ũndũ ũcokeraga hĩndĩ ciothe tuoka show-inĩ atĩ we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtigithania na wendo ũrĩa muohithanĩtio naguo nĩ Ngai. Gũtirĩ niĩ gũtirĩ na nĩ ndatigire ndaria mũthenya ũcio andũ arĩa mathikĩrĩirie ĩti show ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nayo tiga ĩno twarĩ nayo tiga ya mũico the second one. Nĩ ndaririe na ngiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩoneki-inĩ ngĩrũĩra ũhoro wa bũrũri nĩ ndamũrire ndonaga araika atatũ no araika arĩa rĩ nĩ ndonaga nĩ demons nĩ ndonaga nĩ macaitani arĩa mathiaga makĩhurunjaga kĩrĩa he kĩndũ mahurunjaga mĩciĩ Na nyamũ ĩyo yahurunjagwo mĩciĩ ya andũ arĩa ahoi, gũtiahurunjagwo mũciĩ o wothe, couples no nĩ ahoi. Yahurunjwo ĩ, ngona yathiĩ yaingĩra mũndũ akorwo nĩ ta mũtumia yaingĩra, yamũkora toro, kana yamũkora aikarĩte ũguo, ũkona mũndũ acenjia o rĩmwe. Ta akahana ta mũndũ wahũgũya, ũguo gũkagĩa mbara, gũkagĩa maũndũ maritũ, na andũ makambĩrĩria nginya kũragana. Rĩu naniĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa araika aya marombũka na mathagu rĩ, niĩ naniĩ nĩguo ndĩrombũka. Atĩ ndathiaga ngĩoyaga roho ũrĩa, ngĩũcokagia, ngĩikagia mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu, ngiuga bũrũri witũ no ũkũrũgama, ngiuga bũrũri witũ no ũkũrũgama. Tũgĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ, o kũrĩa mathiĩ naniĩ ngathiĩ ngaingĩra. Na mũririkane ndatigire ndera andũ mahoere. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutire wĩra ũcio mũciĩ ũrĩa maingĩra, mũciĩ ũrĩa maingĩra, ũcio ũrĩa maingĩra nĩguo ndekaga ĩ, makĩnjĩhũgũkĩra makĩnjĩra we, nĩwona gũtigana na ithuĩ nĩ tũracoka gwaku, nĩ tũragĩra gĩaku. Nĩwona, by the way manjĩrire nĩ tũracoka gwaku. Rĩu hau rĩ, ndokĩra nĩguo ndeihũrĩirie atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo megwĩkaga, magatũma andũ mambi kũraga na kũnjĩra nĩ megũcoka gwakwa rĩ, it's either moke maharũke ũrĩa ũteiguĩte, kũgĩe either na njũragano kana kũgĩe na ndigano. Na ngiugĩra atĩrĩrĩ, haha niĩ matingĩhota, no mahotire mwanake ũcio, ngiuga no mahotire mũthuri wakwa. Na ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ateiguĩte, tondũ niĩ nĩ ndamwĩrire, ngĩmwĩra nĩwona we, wako niĩ nĩ ndũaga mbara nditũ mũno ya kĩroho nĩ tondũ wa ministry ĩno. Na wakorwo ũteiguĩte, ndwĩtoria na ndwĩtũrania na na ndwĩtũrania na tondũ ndamenyire no ekũatakwo. So hĩndĩ ĩyo manjĩra ũguo rĩ, nĩ ndaihũrirwo nĩ guoya na ngĩmwĩ kwanja ona nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩire ũkĩnengenera atĩ ndambirie mbara ĩyo na o matakome, tondũ niĩ ndĩmatigaga ngathiĩ toro. Ndambĩrĩirie atĩ o matarĩ marakoma, rĩu maiguaga nyanĩrĩire, ngĩkĩria thakame ya Jesu, ndararaga nginya ũtukũ. Na okay, nĩ ndanekora ũguo maita maingĩ. Rĩu rĩ, ngĩmenya hena thĩna na ngĩmenya no hekũgĩa thĩna, ngĩmwĩra eigue. Niĩ ndĩrakinyĩte ngamwĩra athiĩ first, athiĩ kĩrĩma. Na ngamwĩra actually ngaruta nginya igongona. Ngaruta nginya igongona na ndiarutire igongona ihũthũ, sacrifice. Ngĩruta igongona rĩa ngiri 77. Ndigũkĩhithũria maũndũ maingĩ. Ngĩruta nginya igongona rĩa 77,000. Na ngĩmwĩra eigue mũno. Na kwanza ndarutire tũtarĩ na mbia. Ngĩmwĩra igongona rĩrĩ no nginya tũrute tondũ ona nona nona. Niĩ na tũkĩruta. Na twaruta rĩ, ndaruta igongona rĩrĩa rĩ, ndakwĩra igongona rĩrĩa ndarutire nĩ tarĩo ndarugũririe narĩo maũndũ. Kuma ndaruta igongona rĩu, rĩu anga maũndũ marĩa mehithanĩtie rĩ, I think igongona rĩu norĩo Ngai ahũthĩrire. Arĩamũkĩra rĩ, niĩ tondũ ndĩ innocent, nĩ tarĩo Ngai ahũthĩrire. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno maumbũkire. Onakorwo mangĩ ona ndiamwĩraga, ndonaga ngũmwĩra tondũ nĩ mũndũ wa gũthĩnio nĩ pressure, ngũmwĩra rĩngĩ pressure ĩmũthĩnie makĩria. Although I'm not sure, nĩ nginyĩte handũ ngagĩa na nganja. Nao nĩ ndĩũria kana nĩ ma ndawa ici ihũthagĩrwo nĩ mũndũ wa pressure. Ngaga gũtindanĩra na kũmwĩra. So maũndũ no makĩritũhire anyway, reke tuge ũguo. No nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, haha nothing and nothing can separate me. Nginya ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga wendo wakwa na Ngai. He handũ maandĩko thĩinĩ wa First Peter 3, if I'm not wrong, Jesu nĩ erire Petero atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ eharĩirie agũthũngũthie o ta ngano gĩtarũrũ-inĩ. Wĩmenyerere ndũkagwe. No rĩrĩ, nĩ ndĩrakũhoera, nĩ ũhoeirwo ndũkae kũgwa. So gũthũngũthio nĩ tũthũngũthagio ta ngano gĩtarũrũ-inĩ. Then kei ndĩmwĩre nĩgetha andũ merute. I have decided to speak out, eh? Ũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekaga nĩgetha atũrute ũndũ ũngĩ. Na in this situation I have seen God in it. Tondũ niĩ roho wa Ngai ndetĩkagĩra kũhitha ũndũ. Na even in my first marriage, Mbere ya nyingĩrĩte kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ndambire gũthiĩ kĩrĩma na ngĩhoya mũno, ngĩhoya ngĩhoya ngĩhoya. Niĩ ndihoyaga itaiguĩte, ndiĩtĩkagĩra kũingĩra ũndũ-inĩ ĩtaiguĩte yes kuma he Ngai. Na Ngai ndakwĩraga yes na ndakwĩraga no, ũheagwo ngerekano we wĩtaũrĩre, wehĩngĩca nĩ sawa, waga kwĩhĩngĩca nĩ sawa. Nĩ ndirikanaga kĩhiko-inĩ kĩa mbere rĩ, nĩ ndathire fasting mũno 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 mũno, ngĩhoya ngĩra Ngai ndikwenda kũingĩra kĩhiko-inĩ gĩgathira. Niĩ nĩ nyendete by the way kĩhiko, nĩ nyendete mũciĩ. Niĩ nĩ nyendete mũciĩ na nĩ nyendete kũhunjia ndĩna mũciĩ. Na anja ĩrĩa ndacokeirio rĩ, ngĩingĩra kĩhiko kĩa mbere rĩ, ndikariganĩrwo. Nderirwo atĩrĩrĩ ndĩkĩre makatoroni na mũgambo. Ndigũkwĩra Mwangi nĩ virgin, kĩndige gũcokia kĩũria, kĩndige kuga kĩroto kĩrĩa ndaheirwo. Niĩ rĩrĩa ndaheirwo kĩroto kĩu rĩ, ngĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu. So I decided to say yes. Na ngĩingĩra kĩhiko-inĩ na ngĩhika. Niĩ ke njuge atĩrĩrĩ, he was the best husband na ndanauga ũguo maita maingĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmwĩcukĩra. Tiga maũndũ marĩa magĩkoragwo na arũme othe. So ndingĩamwĩcukĩire maũndũ maingĩ. Niĩ tuoranirie ministry. Gũkorwo atĩ nĩ arenda rĩu nduĩke housewife. Na ũndũ ũcio wamũnyitũkirie o rĩmwe after we lost our, na ũndũ ndoka kũmenya andũ a Ngai, na rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai mwĩrute naniĩ. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya hani, caitani ahiũkaga ta mũtego hĩndĩ ĩyo na ũkaingĩra ũndũ-inĩ ndagĩka hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrĩtwo nĩ hinya, hau nĩho mũcukani nake akũiyagĩra na ũgakundĩkwo. So hĩndĩ rĩrĩa twaruzire kana gaitũ rĩ, na immediately after some few months, ndiũĩ kana yarĩ mĩeri anga 3, thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩ, mĩeri mĩnini mũno, our mum-in-law arĩ mwega, ni mũtumia ũcio nĩ twendaine ũrĩa ũiguaga, na nĩ ndendete mũtumia ũcio mũno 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 o mũno, ona ũmũthĩ ndiendaga kũ imagine mũtumia ũcio nĩ athire. So mũtumia ũcio rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ okire gwakwa, ona agĩthiĩ kũhurũka rĩ, aumire gwakwa. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno anjĩraga. Mũtumia ũcio nĩ ahurũkire, ũndũ warĩ wa hi na hi. No niĩ ndikariganĩrwo tondũ ona kĩoneki nĩ okire na agĩtwĩra bye, na akiuga nĩ athiĩ kũhurũka. The same night nĩguo mũtumia ũcio ahurũkire. No na rĩu twagĩa na ikuũ igĩrĩ, kĩa mwana na kĩa mami. So hau gũcakainĩ gũkũ rĩ, nĩho kĩhiko gitũ kĩagũthĩirwo, nĩho kĩahutĩirio. Haha gũcakainĩ gũkũ gĩhiko kĩrarĩ kĩega, kĩhiko kĩrarĩ kĩrũgamu, kĩagũthĩrwo hau. Na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ watũmire njigue ndingĩenda ona ndingĩenda ndingĩenda kwĩhũgũra thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa. Na ngĩtua matua, kĩu nĩkĩo kĩratũmĩte after some few years ngatua matua atĩ nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ ũngĩ after that. No ke njuge ngoro yakwa ndĩiganĩire, he mahĩtia mamwe ndekire. Nĩ kũrĩ mbara ĩmwe ndagereire, ngĩgerithĩrio nĩ pastor fulani. Nĩ anjigĩrĩire igenyo ciarĩ nyingĩ na ndingĩahotire gwĩtiria because I was single. Nĩwona ũrĩa nderirwo atĩ njĩre Kenyans metirie mũthamaki makĩheo. Wanyita ũrĩa ũtarĩ wa Ngai. Rĩrĩa pastor ũyũ anjambirie tondũ nĩ ambĩrĩirie maũndũ marĩ moru na maingĩ mũno, na akĩambia kũruta kĩgongona nginya ngĩmũnyitithia. Rĩu ndamũnyitithia enda gwĩthambia kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmũnyitithie rĩ, nĩ ambire kuga atĩ although ona mbere ĩyo noguo athiaga akiugaga atĩ ndamũnyitithia tondũ nĩ arandega. Nĩwona nĩ mũndũrũme. Nĩwona na hĩndĩ ĩyo nda organize nginya ndathiĩ ndagĩra mũka kĩrĩa macoka ndamakomborera nyũmba, yani maũndũ marĩ maingĩ. So rĩrĩa oragio nĩ andũ rĩ, kĩrĩa mũrorania na Pastor Salome rĩ, ambire kuga nĩ kũmwenda ndĩramwenda kĩahi, ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ruo rwarĩ rũnene mũno. Ndatũraga ndĩraga kĩgongona-inĩ ngĩũragia Ngai kawendaga atĩa. Kuma hau rĩ, about one year ago, kuma hau rĩ, ngĩra Ngai ndĩrenda mũciĩ rĩu. Na tondũ nĩndaigua ndingĩenda gũcoka kĩhiko-inĩ gĩakwa kĩa mbere rĩ, nginya nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanecokere rĩngĩ, kĩgongona gĩtikanainaine, na ndikanaigue ruo ta rũrũ rĩngĩ, tondũ ndageria kũrũgama na ũthingu, na ndũnagirĩrĩria ũndũ ũyũ wĩkĩke. Niĩ ndacambio ĩ. Ndacambio kĩũria hau. Pastor ũyũ atungataga gwaku kanitha-inĩ kana nĩ wa kanitha ũngĩ? Oka enyihĩtie mũno. Ndikwaga kũmũgweta rĩtwa etagwo Pastor Kamau. Oka enyihĩtie mũno. Niĩ anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ aratungataga kanitha anga ndiũĩ kana anjĩrire anga Dandora kana kwarĩ kũ, anga kwa mũndũ wĩtagwo anga Bishop Jane anga atĩa, no kana angora kanitha-inĩ kwaca kwarĩ mũthenya wa ũtungata wa Tuesday. Oka enyihĩtie na karũgano we karũgano niĩ ndĩ tha biũ, andũ nĩ matĩkaga advantage na tha ciakwa. Niĩ rĩrĩa okire akĩnjĩra ruo rũrĩa aragerera rĩ, na nginya gwa gũkoma ndarĩ, anga akomaga nyũmba ya mwana, arakomaga nyũmba ya kĩmwana kĩa pastor ũcio, anga nĩarĩingatwo, anga kĩ ndarĩ mbere ndarĩ thutha. Niĩ immediately tondũ ndingĩahotire kũmũkomborera nyũmba rĩ, ndarĩ na kamaĩ niece ndaikaraga nako. Ndamuoire, kana ti niece, ĩ ti niece, my mwana wa my Mũirĩtu. No, my ti niece, Mũirĩtu wa nephew, sister. Nephew, nephew, sorry, my Nephew, nephew. mwanake. Ĩ. Rĩu rĩ, ngĩmuoya, ngĩũka ngĩambĩrĩria, makĩambia gũikara nako rumu ĩrĩa ndakahete gwakwa. Maikara nako mweri wathira. Mweri wathira rĩ, oh my God. Mweri wathira rĩ, ndera mũndũrũme ũrĩa ethe nyũmba. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngĩambia kuona andũ arĩa marona agĩũka rĩ, na nĩ moĩ ndirĩ mũthuri rĩ, mekwambia gwĩciria ũ, mekwambia gwĩciria ũru. Ona ngĩthiĩ ngerie kũmera ndĩ mũthingu rĩ, matingĩtĩkia. Ngĩmera rĩu rĩ, ndigũgũtigithĩkania, no tondũ rĩ ũrona njĩra rĩ, ĩka ũguo ĩ, thiĩ wethe kĩ nyũmba. Na ndekwenda gũthiĩ, ekwenda gũikara kũ nyũmba. Niĩ rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndamane rumu ĩmwe, mũirĩtu wakwa wa wĩra twambia gũkoma nake na gwakwa na ciana ciakwa. Mũirĩtu wa wĩra akarĩkia mattress bedroom. Na ciana ciakwa tũgakoma nacio gĩtanda. Nĩgetha nake mwanake ũyũ rĩ, na ũyũ wa my sister meke atĩa? Makome rumu ĩmwe. Ngĩmwĩra ethe nyũmba. Ndamũkomborera nyũmba ya 6,000, 2 bedroom. If I'm not wrong, arĩhaga either 5,000 kana 6,000, kitu ka hiyo. Ndiririkanaga ndarĩhaga cigana. Ndamũkomborera. Ndamũkomborera rĩ, na tũmaũndũ tũingĩ twathiĩ na mbere hau itangĩenda gũtinda ngĩtarĩria. Na ndathiĩ, twathiĩ nginya mũciĩ kwa mũtumia wake, ndagĩra ciana cioka. Rĩu niĩ nĩ niĩ kũrĩo, kũnyua, gwĩka atĩa. Then from there rĩ, Gwaku nyũmba gwaku. Kwao, ti Kũrĩa gwakwa, makomborera. kũrĩa ndĩmakomboreire. Makomborera. Ĩĩ. Ngĩ-organize, ngĩaria na mũka tondũ nĩaregete gũcoka, acoka. Rĩu acoka rĩ, nĩakinyire handũ, mũndũrũme ũyũ agĩcenjia, rĩu akĩambia, nĩndamenya nĩambĩrĩria gwĩka atĩ kanitha, yani maũndũ nĩambĩrĩria tũmaũndũ. Actually twarĩkia nĩngũgwĩkĩrĩra record ndĩnayo haha, ĩrĩa acokire rĩu kũndũmĩra record ũrĩa mekire, ũrĩa manyitanire na ahunjia, na hĩndĩ ĩyo ahunjia arĩa manyitana nao rĩ, ũmwe rĩ, oh my God, ndarũgama nake, ndabanica nyũmba yake yothe, na tina atĩ o ũguo atĩ ũkore mũndũ ũmũbanicĩre kaũndũ o ũguo, kaũndũ atĩ ndaigua nĩgegũkenia Ngai ndamũruta rũriĩ, mũtumia, ndarũgama nao mũno, ndamũhumba ndeka atĩa ma, no ndiugaga nĩ njugaga nĩ Ngai wĩkaga ũguo, e thĩinĩ wakwa. Rĩu mathiĩ, atĩ manyitana na mũhunjia ũyũ, mambĩrĩria atĩ na akũrinũ angĩ erĩ, acio akũrinũ ndimoĩ. Magathiĩ magaikara thĩ, mũthuri ũyũ ndakĩrĩ na details ciothe, ndakĩũĩ andũ arĩa mokaga kanitha, ndakĩũĩ mũndũ wothe mũtungu, mũndũ ũkĩrutaga gĩcunjĩ kĩega 10% njega, ndakĩũĩ mũndũ wothe wĩna tũburoti. Koguo kĩũria kiuma atĩrĩrĩ, atungataga kanitha gwaku rĩu kuma haha okĩra Kuma haha okĩra rĩ, rĩu ndamũkomborera nyũmba aratungata gwakwa. Okay, sawa. Ĩĩ, aratungata gwakwa. Atĩ mathire, makĩambia kũmũhũthĩra. Ahunjia, akũrinũ aya rĩ, na mũtumia ũyũ rĩ, tondũ akũrinũ arĩa matiũĩ nĩ acirika. Rĩu aya, we anjĩrire mũtumia ũyũ, na nake wĩra wao nĩ kũheana details. We wĩtagwo Ann wa Gacau, ũikaraga kũna, kaheana namba ciaku cia thimũ bla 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 ũguo. Akũrũ nĩ magoka gwaku. Megũkũhe ũhoro. Makũhe ũhoro wone nĩ maya nĩ araika. Metuĩte anabii. Ĩni. Ĩni. Mahe andũ ũhoro. Ti makahe andũ ũhoro na megũka magwĩtĩte rĩtwa rĩaku. Ĩ ndũkũmaka? Hizi ni conmanship. Eh. I have the recordings haya. Okay. Ah, tondũ rĩu nĩ acokire angenjiria ici rĩ akĩona nyumbu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra arenda kũnyumbũrĩra ma nĩgetha yani that guiltiness ĩmume, guilty conscience ĩmũrekie. Nĩ mathũkia kĩgongona, makonia andũ makamahenia, atĩ makamera ũthomaga kanitha kwa mũtumia wĩtagwo ũna, wĩkire ũna, makamera nginya ũmenye mũtumia ũcio ahoyaga ngoma, menye rĩu atĩ nĩ Ngai ũrauga. Nĩwona, ĩ ndũgwĩtĩkia kũringana na ndeto iria akũhe. Mũthenya mũna nĩ wahoeirwo ũna, mũthenya mũna nĩ wekire ũna, ũguo. Rĩu mambire magĩtangathĩra mũtumia ũngĩ wetagwo cũcũ, na njĩraga Ngai kũrĩa guothe mũtumia ũcio arĩ ma, nĩ tondũ wa wĩra arutĩte kĩgongona-inĩ, and she was innocent. Ngai angĩromũririkana na ciĩranĩro iria ciothe Ngai amwĩrĩire amũhingĩrie, na mũtumia ũcio atũre muoyo. Cũcũ okorwo nĩ wĩroragĩra video ciakwa, Ngai areke ũtũre muoyo na wega waku ndũkanariganĩrĩke ona mũthenya ũmwe, na nĩ ũgũtũra muoyo na Ngai akũhingĩrie maũndũ marĩa mothe anakwĩrĩra, na mahoya maku Ngai angĩromaigua. Niĩ rĩ, na ndikona ũru nawe, ndakuohorire na thayũ, tondũ nĩyakinyire handũ ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra mbara nĩ nenehire rĩu nĩ tondũ wa mũtumia ũcio, atũtigithanie na thayũ. Rĩu rĩ, atĩ mambĩrĩirie kwa mũtumia ũcio, rĩu akĩnjĩra makinyire handũ, akĩonererio kũrĩa nĩkuo gwa cũcũ. Agĩthiĩ, na cũcũ nĩ mwega, nĩagũka na mũirĩtu wake makanjĩra nĩgũrũkĩte akũnini na maratwĩra ũna na ũna na ũna, na tũrona tarĩ ng'anio matũmĩte. Ngĩmera niĩ rĩ ngĩteithio ngĩrwo nĩwe. Hĩndĩ ĩyo ndiramenya nĩma nĩwe. Ngĩmwĩra ĩ ndĩrerwo nĩma nĩwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahũrĩire thimũ kũnjĩra nĩwe. Atoka kũhũrĩra thimũ thutha wa ta mwaka mũgima. Rĩu magũtha andũ othe, andũ arĩa marĩ strong, andũ ma marĩ na cioneki, andũ mathiaga handũ mamagũtha wega. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa hakinyire nĩ mekũnjambia na ndeto icio ma cia ũmaraya, ngĩigua ruo rwarĩ rũnene mũno. Ngiuria Ngai na nĩguo ngeretie kwĩima mĩago na ikeno nĩ tondũ wa kĩgongona, nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanekane rĩngĩ. He mũciĩ, he mũciĩ. The funny thing, mũndũ wothe wanjũririe ngĩhana ta ngũingĩra box, nĩ ndoririo nĩ andũ erĩ. Rĩu he mũndũ wambagia kũigua nĩ ta hena connection, nĩ ta ena qualities iria ũrenda. Wa mbere oka, he was a reverend. Oka, o twambĩrĩria thabarĩ ũguo, I had a dream. Ngĩkania ũhoro wake, ndakwĩra Ngai ndakwĩraga ĩ kana ca, ngĩeherera. Tondũ last year, ndahoire Ngai last year but one December, nĩgetha rĩu ndĩmwĩre ahe mũciĩ. Mwaka ũmwe ũcio ũcio ũmwe nĩguo ndaikara. Agĩũka wa kerĩ, wa kerĩ kwanza arĩ mũnjeci. Mwanake warĩ mwega mũno, mũno mwanake ingiuga wanyendete mũno. I had a dream. Ngĩkania ũhoro wake, ngĩmũtiga. Hĩndĩ ĩyo ona ndĩra nĩ thutha ta wa mweri ũmwe ona ndigũikara itehete ũhoro wa mũndũ. Ngĩmũtiga. No rĩu niĩ ona twatigana na mũndũ rĩ, tũgatigwo twĩ mabesti na tũtirĩ na ũru. No othe gũtirĩ ũtaracokete kũrumwo. Nĩ mũndũ no kũhũrĩra thimũ kũngeithia. Gũtirĩ ũtanarumwo nĩ mararumirwo mũno. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ twacokire gwĩka nake ũhiki rĩ, mwanake ũcio anitatĩire mwaka mũgima ndegete. Ũhiki ũyũ ũrekire February 9. Yeah. Ndaregete the whole year. Kuma last year but one mweri wa ikũmi. Nĩguo ambire kũnjogotha. Ndakwĩra caitani agwethaga ta kũhiũka. Did you have a bad dream about him? Ndiarĩ nayo ũcio mbere ĩyo, tondũ nĩwona ũgĩaga na rĩrĩ ũheaga ũhoro wa mũndũ Rĩu wambĩrĩria kũgĩa na connection, that feeling ya atĩ mũndũ ũyũ nĩ ta ingĩtĩkĩra mũndũ ũyũ, hau nĩho heagĩrwo. Niĩ mũndũrũme ũyũ rĩ, kĩrĩa gĩatũmire aniwin, and I love God. Reke nyambe Mũthenya ũmwe rĩ. ũtanatwĩra harĩa kĩrĩa gĩatũmire akũwini rĩ, mũgũcemania nake kũ rĩrĩa arakũgeria gũkũkatiĩra rĩ, mũracemania nake kũ? No, online. Okay. Ananikatia online. Koguo ti mũndũ warĩ nginya na history yake. No. Ehe. Online amenisumbua sana online. Online. Na ndatũra menete maũndũ ma online. Niĩ ndirĩ nda nĩ ndatũra menete maũndũ ma online mũno. Actually ngwĩciria maica makwa mothe rĩ, ũcio arĩ niĩ ndirĩ nda entertain mũndũ wa online, tiga mũndũ ũcio ũmwe wa online, na ngĩcoka ũcio warĩ mũnjeshi rĩ, tũcemanĩtie nake online, no twamenyanĩra online rĩ, onake rĩ, kwarĩ ndiũĩ kana kwarĩ mwaka kana mĩaka ĩrĩ, kitu kama hiyo, ndegete, ndira respond anything. No ngĩcoka mũthenya ũmwe ĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire, ngĩ respond. So tũkĩarangia online, tũgĩcoka siku moja alini surprise. So nĩ amenyaga, ĩyo nĩ mwamenya nĩ mũndũ ekũmenya wĩikaraga hana, kana wonagĩrwo hana, o ũguo, ona ndiarĩ kũu. Mũthenya ũmwe twathire, tũkĩmũkora hau. Nĩ ndaugaga nĩ jokes ona anjĩra nĩho arĩ. It was on a Sunday. Anjĩra nĩho arĩ, ndĩ kanitha, ngĩciria nĩ maheni. Agĩtũ surprise, tũkĩmũkora hau mũnjeshi ũcio. Twamũkora hau tũgĩkĩarangia. Nĩwona ile mweri ũmwe rĩ, ona ndũgũkohete mũndũ a clear answer, si ndio? So even before ũmũhe a clear answer rĩ, hau nĩho rĩu kĩoneki gĩokĩire. Na tũgĩkĩaria, na rĩrĩa ndamwĩrire rĩ, tũtikũhikania rĩ, na tũkĩrĩkanĩra na tũgakaga mabesti, tũgĩtuĩka mabesti. Na tũikara twĩ mabesti mũno. No nĩ aracokire, ndauga nĩ aracokire ararumwo mũno. And I'm very sorry, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtũra nĩ wĩroragĩra. I'm very sorry. I'm very sorry. Nĩ ndarĩ handũ horu mũno mũthenya ũcio warumirwo. Rĩu rĩ, nĩgetha njemanie na jamaa ũyũ rĩ, ndathire mũcemanio harĩa Blue Springs. Ngĩthiĩ na ciana ciakwa and my sister. Wone ũrĩa ngomeka. Nĩguo niĩ mwaka mũgima. Ndatũra ndegete. My sister rĩ, ndamaiga thĩ, ndapaki ngari rĩ, niĩ ngĩambata, ndarĩ na meetings ithatũ by then. Tondũ nĩ my sister waheanaga kĩrĩa appointments. Hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ secretary wakwa. Agĩkora agĩkora nĩ ahete andũ atatũ at the same time atekũmenya. Appointment. So makinyanĩra andũ igana? Atatũ. Ngĩciria ndĩrona ithaa rĩrĩ, ndĩrona thaa 5, ũngĩ rĩmwe nĩ thaa 7, ũngĩ rĩmwe nĩ thaa 9. Me hau othe na ndake ndaramenya. My sister rĩ, kumbe arĩ ona stress no ndiramenya. Twakinya Blue Springs, agĩtua thi kĩoro. Kumbe tũrĩre nyambate aume hũrithie ngari nja. Tondũ menya na stress cia mũrũme, akorwo athika mũrũme. Hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩeri, alikuwa na kĩndũ mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ndĩathirĩte kuma athika mũrũme. Tondũ kitu about 1 month, tondũ mũrũme amũthikĩte mweri 20, mweri wa 8, if I'm not wrong. Mũrũme akuire mweri 20, mweri wa 8. So arĩ na kĩndũ mweri ũmwe kuma athika mũrũme. Niĩ rĩ, my sister agĩthiĩ kwĩyũraga. O hĩndĩ ndaikara thĩ, ndateng'era, ndaikara thĩ, ndaruta kĩrĩa ciakwa ĩ, ndore nũũ wĩ mbere rĩ, harĩ andũ aya othe rĩ, ndaiguire mwana wakwa auga mbu. Ngiuga mami, auntie anajiua. Ngĩmũria wapi, akĩnjĩra ndio ule, anaruka Thika Road. Na mwana wakwa akĩambia mbu, auntie usijiue. Ati alikuwa ameniambia anaenda kujiua, kujirusha Thika Road. Juu alinyang'anywa watoto wake. Kũ ndaraca-inĩ. Harĩa Foot Bridge. No, nĩwona Blue Springs? Wĩ Blue Springs hau exactly hau rĩ. Wakĩra surface line rĩ, Oh, harĩa rĩ eh, nĩ kĩhurũrũka kĩnene mũno. So nĩ kũrũga ũkũrũga. Niĩ rĩ ingĩmaka, ingĩ panic, thiraga hinya ngambi kũinaina. Niĩ rĩrĩa ndonire ũguo ngĩyũria ngwĩka atĩa. Ndĩ kũrĩa igũrũ Blue Springs, rĩu ndĩerire kairĩtu gakwa. Ngĩmwĩra Aline kimbia mbio na uchunge ukivuka barabara. Rĩu ũmenye surface line ti bara igĩrĩ. Eh. Uchunge sana na gatiĩ gũkĩra bara, gatiĩ gakĩra. Uchunge sana ukivuka ile barabara uangalie, uende umshike na nguvu mpaka nifike hapo kabla aruke. Aline agĩkauma rĩ akinyire harĩa. Niĩ ndacautire ngĩra Ngai mũnyitĩre. Mũnyitĩre tu tũmaraika mamũnyite. Do you know my sister athirire hinya agĩikara thĩ, agĩthiĩ kũrũga rĩ agĩikara thĩ. And I'm sure ona ndangĩakinyire thĩ. Rĩu rĩ ngĩteng'era mwana wakwa nakĩaiguĩrĩirie kĩrĩro igũrũ ĩ kahĩĩ nĩ kamwendete mũno. Akĩũra agĩteng'era kairĩtu gakwa gagĩteng'era gagĩkĩra bara gagĩkinya harĩa rĩ rĩu agĩkorwo nĩ athira hinya. Tondũ rĩu akaiguire athira hinya magũrũ agĩikara thĩ. Kairĩtu gakwa gakĩmũnyita. Na niĩ ngĩteng'era ngĩteng'era hĩndĩ ĩyo nyinainire ndaigua kũgwa thĩ. Ngĩthiĩ ngĩkĩra bara ngĩkĩra mwena ũrĩa ngĩthiĩ ngĩmũnyita. Ngĩciria ndĩmũhũrĩre hau ndĩmunange ũndũ ona atangĩhota kũrũga. Tondũ ndeyũririe atĩrĩrĩ angĩandiga ha? Angĩandiga ha? Rĩu rĩ ngĩcoka nake kũrũga kũrũgaga kĩrĩa rĩ getagwo atĩa? Kau kabaria kau nĩgetha tũrũge surface line rĩ kũrũga ka mbere rĩ ndacemanirie na arũme erĩ ũmwe nĩ ndĩmũĩ nĩ MP ũyũ rĩ niĩ ndimũĩ rĩu ũyũ ũmwe akĩnyita ũyũ na ũyũ ũngĩ akĩnyita na arũme angĩ haha so tũteng'eretio nĩ arũme aingĩ. Ũmwe akĩnyita ũ mũirĩtu wanyu. Ĩĩ ũyũ rĩ ũyũ MP rĩ akĩnyita my sister nake ũyũ rĩu ũyũ rĩ akĩnyita. Twakĩra bara rĩ o hĩndĩ twakĩra tũbara tuothe rĩ hĩndĩ ĩyo ndakarĩte ma niĩ ndĩmwĩraga ya kĩrĩa ndiũĩ ya kanua ndiũĩ ndirĩ ndarũa ĩno ya kanua no ya haha rĩ ĩyo ndĩ sawa ndĩmũrathimire. Ngĩrekithia mũndũrũme ũyũ ngĩguthũkĩra my sister ndendaga ndĩmũhũre hendi agwe thĩ. Ngĩmũria wĩra ũrĩa wothe ndutĩte hĩndĩ ĩyo ndĩhĩte wakiri ndĩ wika gũtirĩ mũndũ ũndeithagĩrĩria ona ciringi ikũmi ma ona wona wonau tiga mũtumia ũmwe wa Amerika waheire 10,000. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka nĩ nginya twĩkĩte interview ĩrĩa twamwĩkire agĩtũhe rũgano rwa ũrĩa atunyĩtwo ciana. Yeah, maũndũ marĩa ndĩ mbere cirokire igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo already nĩ ndĩhĩte wakiri 70,000. Ngĩmũria wĩra ũrĩa wothe ndutĩte rĩ hi wĩra ũrĩa wothe ndutĩte rĩ harĩ we nĩ arwara mũno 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 yani ndahũthĩra mbia niĩ gũtirĩ mbia yakwa yarũgamaga moko nĩ wakiri na my sister thibitarĩ ma nĩ marega kũndeithia my brother my mom my gũtirĩ mũndũ waheaga ona 10 nginya nĩkĩo kĩrakinyire handũ tondũ ona ndoĩkaine kũrĩa rĩ no harakinya handũ ma ndĩrethamba moko. Your sister. Ĩĩ ndoĩkaine kũrĩa rĩ. Ĩ ciana gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa marĩ. Kuma acokerio ciana ndaramenyeka kũrĩa arĩ. Agĩcokire cira wacokio gĩkuũ gĩtuĩka aneane ciana nginya wakiri witũ rĩ okay ngwĩciria nĩ mbia ciakĩrutire wĩra wakiri witũ agĩcoka nĩ angĩkĩrĩhwo nyingĩ gũkĩra iria ndĩramũrĩha nĩ akarũrũka nĩ biacara rĩ ti atĩ nĩ my sister ararũĩrĩra we nĩ biacara rĩ so ndangĩcoka mwena witũ angĩkorwo ndirahota gwĩka atĩa Kũmũrĩha. gũtuĩka cira nĩ wacoka na igoti rĩatua rĩngĩ ona ti igoti tondũ gũtiathiagwo igoti-inĩ gũtita cira waciragwo gũtuĩka atĩ erwo neane ciana ndarĩ na maica ciana mega. itire moko-inĩ ma Shiro. Ĩhĩ erwo neane ciana akĩũra na ciana. Ngai. Akĩũra na ciana. Ĩĩ rĩu rĩ tondũ ona rĩu mauga neane ciana no ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩtũgerie ndakwaria ndeto icio nĩ gwa confirm ndarĩ hatirĩ handũ akĩrĩ na mũtwe mũru. Nacio ciana cioka hĩndĩ ĩyo ciana ĩno tondũ maikaraga gwakwa rĩ ciana nĩ ciarĩraga mũno maũndũ maritũ mũno maũndũ maritũ tondũ nĩ ingĩgwĩkĩrĩra Recording haha he kaũndũ kairĩtu kaugire. He kaũndũ kairĩtu kaugire. Gagĩtũmakia tondũ kairĩtu nĩ kaumbũrire gakiuga nĩ kandibairĩtwo ge kũu. Gakiuga nĩ karĩpĩtwo. Ngai. Na ngĩgatwara Mwana ũcio ena thibitarĩ. mĩaka igana? 7. Na tũgĩgatwara thibitarĩ. Ndagĩtarĩ atũrorere. Tondũ ndaugaga atũrorere HIV nĩyo njũru. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrorerwo kana nĩ gathũkĩtio na gũkũ, tũgĩkora nĩ gathũkĩtio. No nĩwona rĩu ihinda rĩarĩ ithiu. No rĩu rĩ gũtiaribotirwo na tũtiamenyire hĩndĩ ĩyo no atĩ nĩ kerire cũcũ. Cũcũ akĩrega gũkinyĩra ũndũ. Na hĩndĩ ĩyo atĩ mwanake ũyũ arakarĩpu rĩ, maũndũ maritũ kendigane na maũndũ mau. Rĩu kũu nĩ kĩerire cũwe, no cũwe rĩu nĩwona gũtirĩ ikinya oire. Tondũ ũrakĩona no mũriũ wao wa kĩrĩpu mwana. Rĩu rĩ, Tũkĩambe twehere hau ha Shiro tondũ tũrĩgĩũka nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa Shiro arĩ. Nĩwanyitwo nĩ mũndũrũme ũyũ, nake Shiro nĩanyitwo nĩ MP. Ũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndarakara biũ na ndenda kũhũra my sister. Na ndeta taxi ainũkio nginya mũciĩ, na ndeta my brother. Mũndũrũme ũyũ rĩ, na ũrĩa ũngĩ mauma nake rĩ, mathiĩ nake na kũu kũndũ itamenyaga nĩkũ maingĩrire. Niĩ ndathiĩ gwĩka mĩcemanio, ndaremwo nĩ gwĩka mĩcemanio nĩ ruo, na kũinaina na kwĩyũria atĩrĩrĩ, my sister angĩtua matua macio nĩkĩ? Amenya ruo rũrĩa ngereire nginya rwa gũcambio social media, kũigĩrĩrwo igenyo, kũhakwo gĩko, but still ngarũgama nake, ona nyina, ona mother-in-law ahenania no njũkĩrĩre igenyo na eka atĩa, ngĩmwĩra ndiramũtiganĩria. Ngĩmũria ũngĩnjĩka ũguo nĩkĩ? Kwenda kwĩyũraga, gũgũtuĩka atĩa? Nĩ ũramenya ndĩ pastor, thikũ icio na mũcirika akue nĩ pastor wendia. Nĩwona? Ngĩmwĩra nĩ wanjĩka ũũ na ndĩrenda ũinũke. So niĩ rĩrĩa ndaikarire ngĩthiĩ ngĩrarĩa rĩ, ona gũtungata kuo gwika ndingĩhota tondũ ndirĩ na thayũ. Na amwe maumĩte kũraihu ma. Amwe maumĩte kũraihu mũno. Ta he madam waumĩte Mombasa. Akĩrara agĩũka, rĩu akinya ona arĩ hau tene mũno. Anjĩraga by thaa 3 rĩ, by thaa 4 rĩ, okire hau ekũnjitirire kuma thaa icio thaa 4. Alikuwa ananiambia kutoka saa 2 tondũ niĩ ndakinyire kĩndũ thaa 5. Anjĩraga ena 3 hours. No ainũkire ũguo itamũtungatĩte. Ngĩremwo nĩ hinya mũno mũno mũno. Onakorwo nĩ ndamwarĩirie, cioire deep. Cioire deep. Yani ndaiguaga ndirĩ na thayũ. Ta reke ngwĩre. Niĩ nĩ ndakinya handũ ndarigwo atĩrĩ, tondũ nĩ ndekereirie my sister athiĩ rĩ, athire kũ? Niĩ aya ndamũnengera andũ itoĩ. Niĩ tondũ ũyũ atũire nĩkatigagĩra ona ndiramenya nĩwe. Ũyũ ũkũnyitire? Ĩĩ. Niĩ Nĩwe wanengera Shiro na taxi? No. Nĩwe ndane Shiro. Mauma arĩa matũnyitire nĩo mathiĩ nao. MP. Ũyũ mũtongoria na my sister. No nĩ ũramenya MP, we MP nĩ wamũmenyaga? Ũcio nĩ ndamũĩ, nĩ ndamũmenya tondũ nĩ ndamuonete rĩngĩ. Nĩ ndamuonete maita mangĩ ta merĩ kana matatũ. Nĩ ndamũmenyaga. Ngĩmũneana, magĩthiĩ nao mũtongoria na magĩthiĩ na ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, sorry, ũrĩa ũyũ ona ti MP ũyũ mathiĩ nake. Ũcio rĩ, ona mathiĩ na brother MP, no we atĩ nĩ MC, nake pia nĩ MCA. Nĩ ndaririkana, sorry, ti MP mathire nake, tondũ ndaririkana MP rĩ, nĩ marĩ o hau na madam ũngĩ. Makorwo nake anga onake no wambunge anga ũ. Mathiĩ na brother ya ũyũ, mathire na brother ya MP, no nake nĩ MCA. Nĩwe mathiĩ nake. Mathiĩ rĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, mathiĩ andũ aya rĩ, mangĩkorwo mathire kũ? Ngĩũkĩra nĩkĩo gĩatũma ndirikane ti MP mambatire nake. Ngĩkora rĩu ũcio MP hau na madam marĩ nake. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, your brother, nĩndamenyaga nĩ brothers. Your brother rĩ, nĩ mathiĩ na ũrĩa rĩ, ndamwĩrire Mũheci, ngĩmwĩra Mũheci nĩ mathire na my sister rĩ, na njama ũngĩ uma haha, mauma rũmwe njama icio cierĩ, makĩnjĩra aca. Ngĩmera niĩ ndiũĩ mathire kũ, akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ũramenya Mũheci nĩ ũramũmenya rĩ, ndũkaigue wĩna stress tondũ kĩ, your sister no ũkũmuona. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ, ngĩciria tondũ ndarekeire my sister rĩ, ũgũthiĩ atĩa? No na ngĩthiĩ gwetha my sister kũrĩa atwarirwo, ndacemania na njama ũyũ. Ngĩona madam ũngĩ warĩ harĩa kĩanda, Wĩtagwo Rũci wa Canga, ũinĩte ndũkarakare ndarathimwo. Ndamuona ĩ, nake akĩnyona thĩ akĩnjĩra, wow sweetheart, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na nĩ tũrĩhanĩrĩirie Rũci akĩnjĩka mwa na niĩ ngĩmũcokeria mwa ũguo. Ũrĩa mũgĩthanagĩria haraihu. Ngĩnjĩra atĩ wow, niĩ no heo kanyamũ kau kaheanwo kega ũguo. Ngĩrega, niĩ ona ndiathekire. Ndiamũ entertain, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ako wapi my sister? Akĩnjĩra ĩhĩ amba ũhe kanyamũ kau. Akĩigua thimũ yakwa yarĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũrute ringtone ĩyo tondũ we nĩwe ndĩrahikia. Ndĩkanarĩre gwakwa njoe ndĩcirĩtie nĩ yakwa tũrũe. Niĩ ngĩkira twĩna kairĩtu gakwa rĩu twathiĩ gwetha tatawe. Kairĩtu gakwa rĩu kona mũndũ ũmwe ũragĩthakĩra nyina rĩ gakĩũra. Niĩ ngĩrũgama. Niĩ reke ngwĩre. Ani kuma hau the rest ndekorire box. No nĩ ngũririkana mũthenya ũcio rĩ, tũkiuma hau ngĩkĩmũhe na niĩ ngĩkĩmũtarĩria kĩrĩa gĩratũma my sister ecirie kwĩyũraga, akĩnjĩra nĩ egũtũteithia. No ngwĩciria no Ngai watuigĩrĩire tha tondũ twarĩ o tũkonwo na ũndũ-inĩ ũcio. Tũgĩthiĩ kũrĩa gũgĩtuĩka hena ndagĩtarĩ ũgũtũhe marũa twabataraga, mũndũ ũngĩ marĩ nake ngĩigua anga nũ wa kanitha kwao, gũgĩtuĩka mũcemanio ũgũthio thaa igĩrĩ harĩa Mũthaiga. Mũndũ ũrĩa wakuaga mũthuri wa gwitũ kanitha rĩ, ona ngwĩciria thaa ici ndũngĩkorwo ũtamũmenyete wĩtagwo Mr. Kimathi. Mr. Kimathi nĩ ũĩ? Mũmũĩ ĩĩ. Mr. Kimathi rĩ nĩwe wanguaga maita maingĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona kuma ũmũthĩ ndagũbuta wĩra. Okay. Ndũkanoke rĩngĩ gũkua mũtungatĩri nĩ ndĩmũkuaga. Ngĩmũria ũrĩnguaga na ndũnjũĩ? Ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩ ndĩgũkuaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiramenya mĩbango atĩ rĩu kuona ndirĩ kũu. Nĩkĩo ndĩrakwĩra the rest ndĩracokire gwĩkora box. Box-inĩ. No Athiĩ kũmakia. abuta mũhunjia wĩra atarĩ na rũtha rwaku kana aratamũka ciugo icio atarĩ Arauma na guo rũtha mbere rwaku. yakwa. Atarĩ na rũtha rwaku. Ĩĩ, akiuga nĩ abuta mũhunjia ũcio na nĩwe arĩnguaga. Ngĩigua mũndũ ũyũ katarĩ ngĩmũrika ũtarĩ wĩra akĩnjĩra ĩhĩ niĩ nyandĩkĩtwo nĩ kanitha ĩ wa Indi Gĩthũrai na batirikanaga sijui anga Wednesday na Sunday na ndirĩ ũndũ ũngĩ kĩ ngoragwo ngĩka thikũ ici ingĩ so nĩ ndĩgũkua. Ah ah, aliniambia on Sunday only, only on Sunday koguo nĩ ndĩgũkuaga. Mr. Kimathi ndakũkũria. Ĩhĩ, ndũĩ onake nĩ gũgĩkena egũkena ndakĩona ndereba ũtarakĩndĩhia ndũĩ arangua ngamũrĩha. Okay. Ti atĩ arangua burĩ. Okay. Rĩu rĩ mwanake akiuga nĩ ekwambia kũngua, auga nĩ ekwambia gũtũteithia. Niĩ Ngai ndĩmwĩre kuma hau rĩu nĩ ndoka after some time akĩnjĩra ũrĩa arenda, nĩanjĩra arenda tũhikanie kĩ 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 ũguo. Ingĩathire ngĩhoya Ngai mũno thutha wa ruo rũrũ ndagererio nĩ ũyũ Kamau pastor. Ngĩra Ngai nĩgetha gũtikanagĩe na ũndũ ta ũyũ rĩngĩ ruo ngerere ruo ndĩrenda ũhe mũciĩ. Ndĩrenda mũciĩ. Na niĩ ndiragwĩtia mũciĩ tondũ ndĩna bata mũno na mũciĩ. No nĩ ndĩrenda mũciĩ. Ndikanagerere kĩndũ ta kĩu rĩngĩ gũtigakorwo atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ gũkũ na mũthuriwe rĩ, akoragwo na guoya. Pastor ndagagĩke atĩa? Ndagakĩmũtunye mũthuri. Ngĩambĩrĩria rĩu hey, ngĩthaitha Ngai, ngĩrĩra Ngai, ngĩmwĩra ndĩrenda o mũciĩ. Mĩario ta ĩyo yario ndĩkanario rĩngĩ. Ngai akĩmenya nawe nĩ ngũkuonia. Nĩ mũthuri ũrenda no ngũkũhe. Rĩu njĩra ngũhe mũthuri ũhote gũtungata. Ngwenda ũmenye ti mũthuri ũngĩtũma ũhote kũndungata. Nĩ ngoro ĩyo yaku ĩngĩtua matua ma gwĩka atĩa? Ma Magũtungata. kũndungata. Mwanake nĩ gwathire ũguo na ngĩgĩkora ndĩ box but the same same day ndikariganĩrwo. Tũtaikarĩte thĩ gũtarĩ ũndũ anjĩrĩte. Wĩtigĩre Ngai. I had given this kuma hĩndĩ ĩyo yothe heirwo ũhoro wa nyamũ ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ. Kwani iko wapi? Oh, I had given this chain na ngĩharũkio. This. I had given that chain. Ndaigua nginya gũthioma. Ndĩrĩ na namba tondũ nĩ he ũrĩa mũndũ aroraga whether it's original. Haina namba. Ndĩrĩ na namba yaku. Ĩkoragwo haha ũũ. Somewhere here. Mũndũ aroraga kana nĩ original kĩ? He mũndũ Namba, ũrĩa aroraga nĩkoragwo na namba haha. kana nĩ original. Original kĩ silver? Kana Gold. gold. Ta rĩu ta ĩno nĩ ũrona nĩ ĩna numbers. Sasa hiyo unaweza jua. Oh. Kana ĩrĩa yarĩ yakwa ya ũhiki. Rĩu rĩ, Ũgĩkĩrwo ĩno ũkĩhu ĩno kana ĩyo. ndekĩrirwo ndekĩrirwo ĩrĩkũ? Ndekĩrirwo ĩno. Silver. Ndacuririo ĩno haha. Silver. Yarutirwo mũhuko ngĩcurio haha. Na ndacurio rĩ, ngĩmĩruta immediately. Akĩnjĩra atĩ no ĩno ngorwo nguĩte njugaga ngamĩkĩra ũrĩa ngenda the same same day na ikanisumbua sana. Haina namba pia. Nake rĩ ena ĩno Okay. mũhuki ndiũka yarĩ ngĩũka yarĩ mũhuko anga atĩa. Ciria mwĩroreri nĩaramĩona. Reke aikare oro ũguo nĩmegũciona. Ĩĩ. Niĩ ngĩgĩa na nganja na mĩgathĩ ĩno ngĩruta. No niĩ ndigetigĩra ngoma na hĩndĩ akandoria. Niĩ rĩ, me the rest I can't explain. Nĩ wona ũrĩa ngwĩciria he handũ ũronire nyandĩkĩte rĩrĩ, nyandĩkĩte TikTok ngauga atĩrĩrĩ, I can't understand how I found myself Yeah. in this situation. Na nyamũ icio nyambe njĩre mwĩroreri tondũ me haha nĩ maramenya no mekũhũra mũhũri. Ona ũtanahũrĩra thimũ ira kũnjĩra ũrĩa gwathiĩ, nĩ tũrahũrĩirwo thimũ nyingĩ na tũkorio Pastor Salome kuma he thikũ kadhaa ũkoretwo ũgĩposti posti Tũmaũndũ. citara understandĩka na tũkorio atĩrĩrĩ pastor ũcio wanyu rĩ Icio. nĩkĩ e sawa nĩkĩ arageria gũtwĩra interview ĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka tiga ĩno ya ũraheanire ũrathi ya juzi he ũndũ wakorirwo ũkĩaria o ũguo waririe ũkĩambĩrĩria na andũ aingĩ bado rĩ magĩkorwo mena so many question mark makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩatũma Pastor Salome akue na ihenya ngoro ũguo nĩ ũndũ wa kĩhiko tondũ nĩ kũrĩ ithuĩ tũtangĩrahotire kwamba gũkwĩra no eroreri nĩ megũ confirm tondũ nĩ maratũragia. Yeah. Rĩu rĩ, actually hĩndĩ ĩyo rĩ, ngiuga aga kwarũgamĩte niĩ ũguo nĩguo njugaga niĩ ingĩkorwo atarũgamĩte na hiyo ni kitu nilimwambia wako atarũgamĩte ndwĩtoria hivyo nilikuwa najua. Then kuma hau rĩ, and he's the best. Nĩũiguaga mũndũ mwega. He's very caring, he's so lovely. Mũndũ ũrĩa mũndũrũme ũrĩa ũĩ kwenda. He is. Na nĩ ndahoire mũno no harĩa ndahĩtĩirie, okay, I don't know whether it is a genuine love na nĩ sorry mam waigua ndauga ũũ na cũcũ, nĩ manyonirie nĩ manyenda mũno hĩndĩ ĩrĩa ndainũkirio na In-laws. In-laws. Na ta mami nĩ augaga onakorwo ũhiki ũcio no wĩkĩke na wiki ĩmwe, tũwĩke na wiki ĩmwe, so nĩ twateng'eririe ũhiki mũno. So your mom-in-law or your real mom? My mom in law actually, my mom after ũthoni wa kerĩ, mami nĩ anjĩrĩte tiga ũhiki ũcio ũkuhĩrĩria mũno rĩ, nĩ ũngĩamba kũrũgamio. Ngwĩciria ũndũ ũcio wa ũhiki ũcio wateng'erio mũno rĩ, mami nĩ akorwo na So many questions. Na so many questions, mbona hii harusi imekimbishwa hivyo? Rĩu rĩ, ũhiki wateng'era. Ũria atĩrĩrĩ tũtanakinya ũhiki-inĩ hĩndĩ ĩno wekĩrwo mũgathĩ ũyũ rĩ nĩ ũraũrutaga na ũrawĩkĩraga rĩ niĩ ndindacemania nawe wĩ naguo. Ndirĩ ndekĩra. Eh. Sijaivaa tena. Hadi ndamuona na chain. Mi sikuivaa tena kuma hau hau nona ũguo anjĩkĩrire ũguo akĩnjĩra mũgathĩ ũcio ndaugĩte ngoragwo naguo na ndaugĩte ngaũhe ũrĩa tũgacemania ndĩmwende. The same same day akĩnjĩkĩra ũguo kuma ndaũruta, tondũ ona ndũikarire haha ndagĩka ĩmwe. Niĩ ndiendete mĩgathĩ. Ndiendete nĩ ũrĩa rĩrĩ ndĩna experience, okay, ya hunjia fulani mahũthagĩra nyamũ icio, mĩgathĩ, pete. Actually hata kuna pete bado alikuwa nayo, sijui alipelekanga wapi. Rĩu ndiangenagia ile pete, ikuwa inanifurahisha na niambia ni ya kanisa. Rĩu anga nĩ tondũ wa ũguo wa kwaga kwenda mbete ĩyo rĩ, anga nĩ amenyire ĩtamĩteire, tondũ nake mũgathĩ ndekĩrire rĩngĩ. Na Sunday ya mbere rĩrĩa endire gũthiĩ nĩguo kanitha rĩ, ngĩmũgiria, ngĩmwĩra aca ĩ, tiga gũthiĩ na mũgathĩ ũyũ kanitha, acha kwenda hii chini kwa church. So ndathire naguo, koguo nake gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamũra naguo. Koguo ũrona mĩgathĩ nĩ igana, mĩgathĩ nĩ ĩrĩ. Ta imagine. Mũkũmĩiga Kuma mũthenya nyũmba? ũcio, ĩ, ĩratũire nyũmba. Okay. Kuma mũthenya ũcio? Kuma mũthenya ũcio ngĩambi kũhoya. Niĩ ndirĩ kĩoneki ona kĩmwe kĩũru ndaumire nyonete, kĩega kana kĩũru. Igũrũ rĩgĩkira. Igũrũ rĩgĩkira. Ngĩkora pastor wakwa, tũkĩhoya, igũrũ rĩgĩkira. Mũndũ ũtarĩ wahitha ũndũ nĩ Ngai. Ngĩkora mũhunjia ũngĩ wananyitĩrĩra mũno, onake no mũnabii, na gũtirĩ kwanja ũndũ mũhunjia ũcio arĩ anjĩra kana agatũmwo kũrĩ nĩ Ngai ũtarĩ wahinga ona thutha ũyũ, ona thutha ũyũ, ona ira, ĩ, ira ona Sunday, ũmũthĩ nĩ Ũmũthĩ nĩ Monday. Nĩ Monday. Ya, ona ira Sunday he ũndũ aranjĩrire ira Sunday rũcinĩ, na gũgĩtuka hwainĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonete. So ndarĩ anjĩra ũndũ ngĩaga kũwona. O nda pastor ahoya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe onire mũru. Mũndũ ũrĩa wanarĩrio nĩ Ngai atĩ ona ingĩreherwo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ nĩ mũnabii, pastor ũcio etagwo Pastor Martin, atangĩnjĩra we nake arĩrio na kũu akĩanjĩre Ngai rĩrĩ, no nginya pastor ũcio aniconfirmire ũndũ ũcio ndingĩthiĩ na mbere. No gũtirĩ ũndũ onire against this guy. Ũyũ wa ũyũ ũngĩ wa kerĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe onire against this guy. Niĩ Ngai atahithaga ndundu, ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndonire tũkĩhithwo. So there was not any red flag? There was no any red flag. Ndonire ya mbere, ya mbere ndamĩonire one week before our wedding, na ngĩndĩa maita maingĩ mũno kũrũgamia ũhiki wiki ĩyo, na mamu akĩnjarĩria mũno na cũcũ. Mathai-inĩ rĩu? Mathai-inĩ rĩu na cũcũ. Ah, Mathai-inĩ nĩ single mother na maikaraga na cũcũ. Na ngĩona red flag, but still nĩ ahotire kũni convince. If you don't mind, no ũtwĩre nĩ ĩrĩkũ sign. Actually, sorry, the first red flag ndambire kũmĩona one month before our wedding, eh? Tondũ yarĩ ya 4th January, na no hiki warĩ wa mweri 9. 9, eh. January. Ĩĩ, hau rĩ nĩho ndamenyeire tũkĩharĩria ũhiki witũ, kwĩna ũhiki ũngĩ waharagĩrĩrio. Wa the same guy? Wa the same guy. Ngĩracirio kwĩ mũirĩtu ũngĩ waracĩirio mbere yakwa. Na no aciari o aya?